Mũthuri Morrison Njenga Gĩtaũ, ndĩrenda ũgeithanie. Ndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Njĩtagwo Morrison Njenga wa Gĩtaũ, Mũmbũi wa mbarĩ ya Wambu na ha marika merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi. Nĩ ngũgeithia bamĩrĩ yakwa o harĩa othe marĩ, mũtumia wakwa, ciana ciakwa Gĩtaũ, Dr. Gĩtaũ, Nduati na Wanjikũ na atumia ao na ciana. Ona athuri a Limuru tondũ nĩkuo nyumĩte othe nĩ ndamageithia o harĩa othe marĩ. Haya, tũriganĩtie na Moses Njoroge wa Mĩnaĩ, geithania. Ĩ thengiũ Njogu, ona nĩ gũtwĩta haha. Reke njuge ha rĩtwa, njĩtagwo Njoroge wa Mĩnaĩ, na Njoroge wa Mĩnaĩ nĩ mũgathithia wa mbere ya Ngai. Ha marika merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi ngagĩciarwo nĩ Maina. Nyumĩte gatũra kanini getagwo Waratho, kũrĩa mwena wa Ikinũ. No hau mbere he gatũra kangĩ getagwo Gatina kana mũico wa thĩ, hau nĩho njũĩ ithiĩte ikanyitanĩra, ũguo tugaga tumĩte ngingo ya thĩ kũrĩa mwena wa Ikinũ. Nĩ ngũkĩgeithia athuri othe a kĩama kuma harĩa manjĩrĩirie, ngeithie kuma ũrĩa wĩ thĩ kinya ona ũrĩa wĩ igũrũ biũ, athamaki arĩa tũkĩrĩ nao na nĩo twĩtaga athuri a matathi matongoretio nĩ Njathi wa Mbatia, njoke ngeithie bamĩrĩ Na ngeithie athuri othe a mwena wa Ruiru na Juja, tondũ nĩkuo ndagĩthamĩire ngĩthiĩ gwetha wariĩ. Na nĩkĩo ndĩ haha nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũhoro wa mwana wa kahĩĩ. Ĩni. Na ningĩ kĩgwete nĩ Njogu wa Njoroge, Mũnjirũ wa mbarĩ ya Wanyaga, merĩ ma wathani nĩ Mwangi. Ah, nĩkĩ gĩatũmire mwĩcirie, tondũ na ngwĩciria nĩ mũgwĩtĩkania nani, he ihinda aciari ona meherera irua rĩa ihĩĩ ciao, tũkĩoya tũrĩ anake, nĩ ithuĩ tweĩtaga ahũri a ime atarani ogĩ, no mũgĩcoka mũgĩũka mũkĩona atĩ nĩ wega mũcokererie, mũcokie rũĩ mũkaro. Mwambĩrĩirie atĩa nĩgetha mũkorwo na rĩciria rĩu na history ĩno mwambĩrĩirie atĩa? Thengiũ Njogu. Kũringana na kũrĩa twanjĩrĩirie ũhoro wa irua, Ithuĩ makĩria twĩ Ruiru na Juja, twanjĩrĩirie mwena wa Genesis, nĩguo twanyitire ciana 75, itongoretio nĩ mũthuri tũtatengũraga wĩtagwo Ndico wa Njũgũna, nĩwe deputy chairman, na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Kamande, ũcio nĩwe ũrutaga Ũcio nĩwe ũruithagia anake, akamaruta akamaruta ũrimũ na ũhĩĩ, akamatwara wanake-inĩ. Na ũngĩ twendete mũno wĩtagwo Wakaira, Kaguĩ wa Kaira, nĩo twaingĩririe tũgĩtwara ona in fact he mwana wa brother yakwa na rĩu e form e university third year, Nĩo manyitire ciana tũgĩtwara Genesis, hĩndĩ ĩyo Ruiru na Juja tũtiũĩ ũhoro wa irua, na twanjĩrĩirie ũndũ ũcio nĩ kuona ciana ũrĩa iranyamario, mwana nĩ aroka akaruĩra mũciĩ, nĩ mũkĩũĩ wega ũrĩa gwathiĩte ndigũtengũra mahinda-inĩ macio, ũrĩa gwathiaga mwana arua agoka akarutwo mĩtugo mĩũru, mũciari agetuo gĩtuĩku, agoka akonio kũnyua bangi, O na akaingĩrio maũndũ-inĩ marĩa matarĩ mega kinya maũndũ-inĩ mangĩ ma ũũra-thoni itangĩenda kwaria haha kameme-inĩ. Rĩu tũrĩ athuri a kĩama kĩama nĩ twaikarire thĩ tũgĩgĩciria ũrĩa tũngĩthara mwana wa kahĩĩ tondũ nĩruo rũciũ rwitũ. Twakĩnyita ciana icio tũgĩtwara kũndũ gwĩtagwo Genesis. Twoima kũu nĩ twathire na mbere narĩo rika rĩu rĩetagwo county tondũ nĩguo yagĩũkire. 2013 Tũkiuma kũu tũgĩthiĩ Juja St Peters tũkĩruithia ciana 260 no tũrathiĩ na mbere. Tũgĩcoka tũgĩcoka 2014 tũkĩruithia ciana 300, 2015 tũkĩruithia ciana 400 no tũrathiĩ tũgĩũka ũguo tũthiĩte kinya rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrakinyire ũhoro wa 2018 tũkĩruithia ciana 636. Twoima hau, rĩu mwaka ũyũ nĩguo ũrarĩ mũritũ mũno, tondũ nĩ tũcokeirie Ngai ngatho, tondũ athuri othe nĩ marũmĩrĩire mũtindo witũ wa kũruta mwana ũcio ũkombo-inĩ, tũmũrehe mbere ya athuri, nĩgetha atawarwo nĩ athuri hĩndĩ ĩrĩa e kĩganda-inĩ. Onoimĩra nĩ tũrũmagĩrĩra. Rĩu nĩguo tũragĩire na mĩaramano, twagĩa na mĩaramano, tũkĩgĩa na kũndũ tũkũruithĩria kũrĩa Ruiru 45, gũtongoretio nĩ mũthuri, sorry ndinegweta, niĩ ngoragwo ndĩ chairman wa Juja sub county, tũkĩrĩ 12, o kĩtuo o kĩtuo nĩ kĩrĩ chairman wakuo o sub county, na rĩu kũu Ruiru twĩna mũthuri ũcio ũgwĩtwo Njaramba, magĩkĩoya ciana, rĩu harĩa tũkinyĩte ihinda-inĩ rĩrĩ tũrarĩ na ciana 1230 Ruiru na Juja, ũguo nĩ tũhoete Ngai, Mũgĩkũyũ tondũ nĩ acokete harĩa arĩ, ona Mũyahudi ũngĩthoma thĩinĩ wa Atũmwo 28 hau 18, Paũlũ nĩ oigire we ndakararanagia na mĩtugo na ũndũire ya mĩhĩrĩga yao. Rĩu ithuĩ na ithuĩ nĩ tugĩte ithuĩ nĩ tũgũcoka rũĩ mũkaro harĩa twanjĩrĩirie nĩgetha ciana citũ ithiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ Njogu. Na eh? Eh, na nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ anake aya maheagwo rĩrĩa me thĩinĩ wa kĩganda? Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũtigagĩrĩra atĩ nĩ mwaiga mũthingi nĩgetha ona akiuma egũkorwo arĩ kĩonereria kĩega? Itanacokia kĩũria kĩu Njoroge no nyambe njuge, Njogu wa Njoroge no nyambe njuge, ithuĩ twambĩrĩirie 207 no ti kũruithia. Rĩrĩa tuonire ciana cia cia kahĩĩ nĩ iranyua bangi mũno, njohi mũno, tũrĩ athuri a Limuru sub county, niĩ ta chairman wao tondũ nĩ chairman wa Limuru sub county, nĩ twambĩrĩirie gũcaria mbeca tondũ nĩ twamenyire rĩrĩa andũ maikara handũ makĩrĩanĩra na ciana nĩ ikũigua ũhoro. Tũgathiũrũrũka tũkaria na MP cia gwitũ, tũgacaria ndegwa, tũgacaria mbũri, ona ta hĩndĩ ĩmwe twathĩnjĩte mbũri 50, tũgĩthiũrũrũka sub location ciothe tũkĩmaragĩria. Twathiũrũrũka rĩrĩa tuonire nĩ tũmarĩirie na nĩ twarigwo harĩa hangĩ tũgũthiĩ, nĩho twambĩrĩirie gwĩciria ũhoro, ĩ tũngĩambĩrĩria harĩa Mbaranginyo rĩ, ũhoro wa kũruithia githĩ to hagĩũke wega. Nĩguo twambĩrĩirie, onakorwo gwitũ twambĩrĩirie na ciana 50, tondũ nakuo nĩ mĩgũnda-inĩ tũtingĩkĩhanĩria na taũni, na no tuonaga nĩ tũgeretie, tondũ 2012 nĩguo nakuo twambĩrĩirie kũruithia, na twambĩrĩirie cukuru ĩtagwo Ngenia High School. Twaima hau nĩ twacokire thutha wa mĩaka 3 tũgĩthiĩ Kamĩrĩthũ Polytechnic, nĩ tũgĩũkĩte tũkĩruithagio oro ũguo, mwaka ũyũ tũrarĩ na ciana 150, tondũ no twacokire tũkĩona ciana, nĩguo ciana ikuhanĩrĩrie aciari o hanini rĩ, o location tũkĩmera korwo no mahote kwambĩrĩria kwao nĩ wega, koguo kũndũ gwĩtagwo Thigio location marathiĩ 50 na Limuru location tũraruithia ciana 100. Ngĩcoka hau ha mĩtugo, andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩrigwo athuri na ciana maraingĩra kĩganda atĩa. No nĩ tũkoragwo tũcarĩtie anake arĩa matarĩ akũrũ, akorwo twĩna ciana ta ici tũgakorwo na anake ta ana. Angorwo no rumu ĩmwe ĩgakorwo na anake erĩ arĩa maramarora ũtukũ na ĩrĩa ĩngĩ ũguo. No ithuĩ tũrĩ athuri tũrĩ o kũu mũthenya nĩguo hangĩoneka kaũndũ magoka gũtwĩra. Rĩu mĩtugo ĩrĩa tũkoragwo tũkĩmabundithia mũno mũno nĩ mũndũ ambe atĩe mũciari wake. We wĩ mũciĩ, wĩra wa mũciĩ o ũrĩa gũkoragwo kũhana thikũ ici, tene nĩ kũrĩithio kwarĩithagio na maũndũ ta macio, no thikũ ici tũrete mawĩra twa mũciĩ. Ona wĩ mwanake nĩ tũmeraga, watũmwo nĩ maitũguo ona akorwo nĩ mũtumia, thiĩ ndũkambĩrĩrie kuga nĩ ũraruire kana ũndũ ta ũcio. Rĩu akorwo nĩ ũhoro wa kanitha no tũkoragwo naguo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mara graduate, ona rĩrĩa marĩ o kũrĩa thĩinĩ twĩtaga counsellors, tũkamabundithia ũhoro wa AIDS, ũhoro wa njohi, kwĩna andũ megũka kũmera ti njega na maũndũ ta macio na ũhoro wa thigara. Koguo maũndũ marĩa maingĩ tũkoragwo namo nĩ ta macio, na tũmabundithagia mũno hwaĩ-inĩ rĩrĩa mahurũkĩte tũgakĩmatwara handũ mategũkĩigua ruo ũguo mũno, tũgakĩmatara ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ. Mũthuri, program ĩkoragwo ĩhana atĩa kuma rĩrĩa mwareherwo rĩu gĩkĩhĩ nĩgetha kĩrĩgĩcoka? Program itũ nĩ hũthũ mũno na nĩ tũkenagĩra ũndũ ũcio tondũ ithuĩ mwana program ya kwanjia irua twanjagia na aciari nĩgetha tũkamahe mĩikarĩre ĩrĩa megũikara hĩndĩ ĩrĩa ciana ciao ciathiĩ kĩganda-inĩ. Acio nĩo twanjagia nao, tũgakĩmahe kĩrĩra tondũ he maũndũ meho thĩinĩ wa ũgĩkũyũ, mũgĩkũyũ etigĩrĩte, nĩ etigĩrĩte thahu, kĩrumi ona mĩgiro. He maũndũ mangĩka me kũrĩa maũndũ Ngai, Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩ akoragwo na maũndũ mangĩ maraiguĩka ona me thĩiniĩ kana makagerera thĩinĩ wa mĩgambo. Rĩu nĩguo Thĩinĩ wa rĩu nĩ tũmaheaga tũkamera ithuĩ we mwagĩrĩirwo gũikara ũũ nĩgetha ciana cianyu itikaimbĩrwo, na mwagĩrĩirwo gũikara na gĩkeno, mwagĩrĩirwo gũikara mwĩhingĩte na mahoya mũno mbere, tondũ mwana ũrĩa athiĩ gũtemwo kĩronda atoima nakĩo, na nĩgetha ahone no mũhaka tũrĩrĩre Mwene Nyaga. Ũguo ũcio nĩguo ũndũ wa mbere kwĩharĩria, tũgagĩcoka tũkamera mathiĩ makahoe irua kwa mamawe, tondũ mama thĩiniĩ wa mũtũrĩre wa mwana nĩ mũndũ wa bata mũno, na nĩkĩo etagwo nyarũme. Athiĩ ahoya irua, mwana agakĩrehwo, arehwo tugaga arehwo nĩ mũciari wa mũndũrũme, na makinyaga harĩa ngĩti-inĩ kũrĩa kĩganda kĩrĩa ta kĩrĩa tũrarĩ rĩu gĩtagwo gĩa Tumaini. Na njokerie mũtumia ũcio ngatho mũno nĩ gũkorwo atwĩtĩkĩrĩtie tũikare kũu thikũ icio ikũmi twaikarire. Magĩũka nĩ tũkĩanjagĩrĩria kuoya ciana, tũkoragwo tũrĩ athuri, ta rĩu tũrarĩ athuri 25 na nĩ tũraheanaga shift, ũkarara ũmũthĩ, ũcio ũngĩ mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu ciana ciakĩingĩra kũu hatirĩ ũndũ ũngĩ, ĩmwe kwa ĩmwe kinya itĩri-inĩ, magathiĩ marĩkĩirio, nĩ tũruithagia kinya mũthenya ũyũ ũngĩ thaa kenda cia ũtukũ, ũguo mũthenya ũcio tũtinũkaga, tũikaraga kũu na ndagĩtarĩ, ta ihinda rĩrĩ tũrarĩ na mandagĩtarĩ 20 matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Kariũki wa Betty na ndagĩtarĩ Kamande. Tũgacoka ciana iria twaruithirie mĩaka ĩrĩ mbere nĩcio ciũkaga kũrora ciana icio tondũ nĩ watiri. Ciana iria igereire moko-inĩ maitũ tũramenya matingĩra ciana ũndũ kana ũrĩkũ kana maũndũ mekũmera maũndũ marĩa magĩrĩire tondũ mena mataro marutire kũrĩ ithuĩ athuri. Njuge rĩu makĩrua Maikaraga thikũ ya mbere ya kerĩ na ya gatatũ to nĩguo ruo rũkĩhaga, agacoka mwana ũcio akanjia kũhona. Anjia kũhona ahonaga na ta thikũ igĩrĩ. Rĩu athuri hau nĩo maingagĩrĩra, na hĩndĩ ĩyo me kĩganda, o mũthenya o mũthenya tũtirĩ twaga ndagĩtarĩ igĩrĩ ikũrara kũndũ kũu, na athuri nao nĩ kũgana. Aya makainũka, aya angĩ magoka mũthenya ũyũ ũngĩ na magatinda na ciana. Mĩrĩre kwanja nĩyo mĩega mũno, tondũ rũcinĩ mwana ũcio anyue cai, arĩe tothi na arĩe itumbĩ, athiĩ agakome, athiĩ aka relax. Thaa 7 akarĩa njũgũ kawaida tondũ njũgũ ina hinya mũingĩ mũno wa kũhonia. Arĩa njũgũ sorry thaa inya rĩ akanyua gĩkombe gĩa ũcũrũ no igua rũcinĩ nĩ cai thaa inya gĩkombe gĩa ũcũrũ thaa 7 akĩrĩa irio icio thaa 10 akanyua akanyua cai ũngĩ na akaheo ndũma kuma hau akarĩa supper twaikara nao to gũtigĩkomagwo kuma thaa 5 cia ũtukũ tũmaheaga kinya kĩndũ thaa 6 tũkamahe thubu gũgagĩkĩa tũgacokerera o atĩa no nĩ tũmacenjagĩrie diet rĩu marĩa marĩaga ũguo nĩgetha magĩe na ũrugarĩ na nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ ona aciari mĩciĩ-inĩ nĩ mũimaga ciana icio irio ũkona ciana ingĩ ona itirahota kũrĩa athuri nĩ marutaga wĩra mũnene mũno wa gũikaria mwana ũcio kinya arĩnina irio nĩgetha akorwo akĩhona tũgagĩthiĩ na mbere Twathiĩ na mbere gũgĩkinya mũthenya rĩu wa gatano, tondũ tũtikĩrĩ na horo horo nĩ nyinyi, tũnyitaga ciana icio tũgaciga handũ tũgakombora hama. Challenges citũ cianjagĩrĩria hau tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũgũkombora hama, nĩ mũgũkombora mĩthenya ĩyo yothe nginya mĩthenya ĩna nginya hĩndĩ ĩrĩa ciana ikoimĩra. Na ngwĩciria no ũkorwo wĩna ga clip kau. Njuge rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩ hau mũthenya wothe cikaranagia na athuri. Wa mbere nĩ tũrehaga ahunjia, he mũhunjia wĩtagwo Pastor Mũcũku, ũcio nĩ aikaraga na ciana icio. Tũgacoka tũkarehe athuri a kĩama, tũkarehe mũthuri ũkũhe ciana icio mũikarĩre wake hĩndĩ ĩrĩa e kũu na hĩndĩ ĩrĩa akoimĩra na thutha ũcio tũkamũrũmĩrĩra. Hago, o mũthenya Hagoka atarani. Rĩu thikũ icio ithatũ kinya hĩndĩ ĩrĩa tũkoimĩra makoragwo magĩtarwo. Na nĩ tũkenaga mũno nĩ ciana icio tondũ ciana icio he hitho ingĩ itangĩra manyina na nĩ ciũkaga igatwĩra. O kũu thĩinĩ wa ciana icio nĩ gũkoragwo na ciana ici cionanaga hũra ũmwe, tũmakaga mũno na kũu nĩkuo matumbũragĩra ũndũ matangiumbũrĩra aciari ao. Magakorwo na mawaganu maingĩ tondũ ona mwana ũrĩa na wa maid nĩ twĩraga aciari mũno mamenyerere maid icio ciroiga atĩ kana karenda gũkoma harĩa he maid tondũ ciana icio nĩ cianjagĩrĩria kuonio waganu ciĩ nyinyi nĩ ma maid mau. Ũguo nĩ twĩraga aciari memenyerere mũno ũhoro wa mwana ũcio. Twaima hau ciana nĩ igĩthiaga igagĩthiga. Gũthiga nĩ kumĩra. Cioimĩra nĩyo twĩtaga graduation, nĩho ithuĩ na ithuĩ aciari twĩtaga aciari rĩu nĩgetha tũgakĩmanengera ciana ciao. Twamanengera ciana ciao, nĩ tũmeraga mathiĩ magathembere ciana ciao, tondũ ona nĩ ndigagwo mũno kiugo itega riumaga kũ, tondũ mũndũrũme ndategaga. Nĩma. Nĩ gũthemba athembaga. Rĩu mwana ũcio nĩ agĩthembagĩrwo nĩ andũ ao, na andũ ao rĩu to ta kũrĩa njikaraga rĩu nĩ ta estate-inĩ, andũ ao nĩ ithuĩ rĩu athuri a kĩama. Na ndikariganĩrwo mũno he mũthuri tũgathembera ũyũ ũcio wĩtagwo Mũceke. Mũceke nĩ aragathemberwo na ũngĩ wĩtagwo Jeremia. Rĩu tũthiĩte tũrũmĩrĩire ciana icio, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩcitiganĩria. Wona cioimĩra mweri wa ĩnana mwaka ũyũ ũngĩ, ciana icio no mũhaka tũciĩte rĩngĩ. Tũgacirũmĩrĩra, tũmenye kana mĩtugo nĩ yaregerũkire kana no marathiĩ na mbere. Ta rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ, he kĩmwana kĩmwe kĩroimĩte Thĩka twaruithĩtie 2017, kĩmwana kĩu gĩkĩremera nyina. Rĩu tũragĩtĩte rehab. Rehab nĩ gũkĩarĩria tũtũre nakĩo kũu, no at the end of the day nĩ akiumire na kĩrĩa angĩkĩinũka nakĩo nĩgetha ahote kũgũra tũkuo. Rĩu njuge mwana wa kahĩĩ nĩ tũmũmenyereire na nĩ njũĩ nĩruo rũciũ rwitũ. Ciana icio nĩ iheagwo ndeto nyingĩ mũno kinya cia HIV, ũrĩa mangĩgitĩra, ũrĩa mangĩikarania na aciari ake, na amenye aciari ũrĩa mahana. Na wĩ mũciari, mwanake ũcio oka kũu gwaku mũciĩ, ũmenye nĩ wagĩa mũndũrũme ũngĩ. Rĩu kũu mũrĩ arũme erĩ, ndũkamũkue ta mwana rĩngĩ. Na wĩ mũciari wa mũtumia, ũmenye nake nĩ kwagĩa mũndũrũme, nake ti agĩathwo akiuge atĩ nĩ atuĩka mũndũrũme ndegwathĩka. No mũhaka amenyerere aciari na amenye aciari, onake mũciari ta kwanja wa mũndũrũme arĩ o kĩhĩĩ na agereire ha? O hau. Rĩu nĩ Na nĩ akorire ithe mũruu. Ũguo agĩrĩire kũhe aciari gĩtĩo. Nĩma. Ĩĩ. Mũthuri, ndeto ĩno nĩ ĩrarĩ na nĩ ngũkenera kĩama kĩama na athuri a kĩama matirĩ makorwo na mbara na kanitha na nĩ amemba a kanitha. No he handũ harakinyĩte hakoneka ta hakũgĩa na ngucanio especially gwakinya ũhoro-inĩ wĩgiĩ irua, tondũ nayo kanitha yanjagia kwanĩrĩra o gatene yo gũgĩka kĩrĩa ndeto ĩno. Handũ hau hathiaga atĩa ũhoro wĩgiĩ kanitha na irua na kĩama gĩa athuri na irua? Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Na nyambe njuge ta niĩ njiarĩtwo nĩ mũthuri warĩ moderator wa PCA, nĩwe warĩ moderator wa gatatũ kuma mũthũngũ. Kwoguo niĩ nderirwo kanitha-inĩ na nĩ kũringana na ũrĩa njĩragwo nĩ andũ ona baba nĩ arutĩte mbũri cia kĩama ndahũranaga nacio. Kwoguo na rĩrĩa harakinyĩte handũ ngaigua kanitha nĩ ĩrahũrana na ũhoro ũcio nĩ ndamakaga mũno na no ndamũrangagia ciũria. No njuge ithuĩ ta kĩama kĩama tũtikoragwo na thĩna na kanitha. Na nĩkĩo wonire ona hĩndĩ ĩyo gwokire kĩũndũ kĩu tũtiaririe mũno nĩ gũkira twakirie, ithuĩ to ta athuri tuonaga twakirĩra ũhoro tũkawarĩria na gũkũ thĩ nĩguo wagĩraga. No rĩu kwa ihinda gĩkĩ ithuĩ nĩ tũĩ kanitha rĩu ndĩrĩ na thĩna na ithuĩ mũno tondũ nĩ twathiĩ tũkĩũrangagia, tondũ ona elders acio makoragwo mekuo na atungatĩri aingĩ ao no athuri a kĩama. Koguo itu rĩu rĩrarĩ ho nĩ rĩhĩtũkĩte na tũgwĩciria rĩtigũcoka nĩguo tũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wega. Na njuge kanitha metĩkĩrie andũ marute mbũri cia kĩama. To rĩrĩa gwakinya handũ mũndũ nĩ ekwenda gũtwarwo ũthoni, nĩ hagĩaga hinya. Ta rĩu wahota gwĩtwo nĩ mũthuri nĩ elder, no tondũ nĩ aretwo elder, no nĩ elder wa kanitha, na kũringana ndigũkĩthiĩ mũno ũhoro-inĩ rĩ, no igua rĩngĩ ndũkuona ndũkũhota kũmũtwara. Metĩkĩre kũrutana, ithuĩ tũtihũranaga na ũhoro ũcio. Na ũũ moigaga atĩ njohi nĩ ĩnyuagwo kĩama-inĩ, nĩ gũkoragwo na soda na maũndũ mangĩ. Njohi ndĩngiuma harĩa yũke ĩgũkore, koguo matige kuona athuri ta ũrĩ ũhoro wa njohi na maũndũ ta macio. Ke njuge kĩama nĩ kĩama na kanitha ĩtigane na kũhũrana na kĩama kĩama. Ah, mũthuri, ũhoro wĩgiĩ kanitha na irua. Kanitha na irua, kanitha nĩ njega, na niĩ mũrũgamo wakwa no njuge ithuothe tũraruta wĩra mwega. Kanitha nĩ ĩraruta wĩra mwega nĩ kũruithia ciana icio, tondũ ciana citũ cia ũgĩkũyũ ciatwaragwo mathibitarĩ ikaruithagio kinya nĩ atumia, na ikaruithagio kinya nĩ andũ matarĩ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ ka rũthiomi rũrũ rwitũ tũraria. Njuge harĩa hothe mwana arathiĩ akaruĩra na he mũthuri, niĩ no njuge ti horu, na no njuge kanitha ĩthiĩ na mbere, na ithuĩ athuri a kĩama kĩama tũthiĩ na mbere na mbara ĩthire. Tondũ niĩ taniĩ hakwa, niĩ kũrĩa nyumĩte ndathomaga kanitha wa Indi, na nĩ hete athuri aingĩ mũno mabishop kinya kĩama, ngoka ngahe athuri abĩa kĩama na arĩa angĩ. Ũguo niĩ nĩ njũĩ hatikoragwo mbara ĩrĩkũ na ĩrĩkũ thĩinĩ wa kanitha na athuri a kĩama. Ũguo mbara ĩno tũrarũa, tũrarũa tũcokanĩrĩire, na niĩ njũĩ kahinda gegũka wĩra nĩ ũkwĩyonania, wĩra wa athuri na wĩra wa kanitha. Ũguo ũguo mũthuri ũyũ oiga, mũrata ũyũ wakwa, ithuĩ kanitha nĩ tũmĩikagia mbere, na kaingĩ ona arĩa tũrĩ athuri a kĩama no ithuĩ twĩtagwo maharambĩ-inĩ, tũrĩ athuri a kĩama, tũrĩ ageni a gĩtĩo, na tũkahota gũtwara ũhoro ũcio wa kanitha na mbere. Ũguo no ithuĩ twakaga kanitha. Njuge wĩtĩkio wa mũndũ ndũngĩũgarũra, ona ũngĩkorwo hana atĩa, ũrĩa etĩkĩtie nĩguo etĩkĩtie. Ta niĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, ĩĩ, na Ngai ũcio nĩwe ũtũmenyagĩrĩra, na nĩwe ũmenyagĩrĩra indo ciothe ciĩ thĩ, iria itonekaga na iria itonekaga. Ũguo wĩtĩkio wa mũthuri wa kĩama nĩoĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Tũtige mbara cia kanitha na athuri a kĩama. Wa mbere ithuĩ athuri, ona tũngĩhũrwo mbara ĩhana atĩa, no gũkira tũkiraga, tũkoiga kĩama nĩ kĩyũragĩria. Ĩĩ. Nĩ ngatho. Ah, no nĩ ngwenda kũgweta atĩ bamĩrĩ ĩno itũ ya Media Max nĩ tũtigĩtwo nĩ ũmwe witũ ũragĩire na mũtino, ararĩ na mũtino kũrĩa mwena wa Baringo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehe.